Ceceni ya Inoro TV. Maria tukuharĩirie Inoro hwainĩ. We demand that the government officers who have been mentioned in corruption cases must resign or step aside until their cases are investigated and conclusively determined. Athikabu a kanitha wa Anglican kũruta atongoria a kĩũteti mahĩtia. Ũthuthuria wa Infotrack kuonania bũrũri ndũrathiĩ wega. IEBC gwĩthagathaga kwandĩkithia mũingĩ ta aikia a kura. Nĩ tariki 25 mweri ũyũ wa kenda, nĩ aramithi ya mũthia ya mwaka ũyũ wa 2025. Tũrĩ na mwĩhoko atĩ nĩ watindia thayũ mĩhang'o-inĩ yaku ĩrĩa yothe uma nayo mũthenya wa ũmũthĩ, na rĩu ũkĩhũndũka na mũciĩ kana wĩ mũciĩ tũkũmenyithie marĩa mahanĩkĩte gũkinyĩria ithaa rĩrĩ. Ndio haha handũ-inĩ ha Mũriũki wa Mũcoki, na tũrĩ na mũmemerekia witũ na njĩra ya ciĩko etagwo Stanley Kinyanjui, niĩ na niĩ njĩtagwo Harun Njoroge wa Maina. Na tukiambĩrĩria, atongoria a kanitha wa Anglican nĩ mokĩrĩire atongoria arĩa marendekithia gũcenjio gwa gatiba nĩguo kuongerera itĩna rĩrĩa president abatiĩ gũtongoria kuma mĩaka 5 kinyagia 7. Matongoretio nĩ mũthikabu mũnene wa Anglican Jackson Ole Sapit, maugĩte maũndũ marĩ kana mũndũ ndarabatara ihinda iraya nĩguo akũrie bũrũri, kuona ona mabũrũri marĩa marĩ igũrũ thĩinĩ wa thĩ matĩna mao ma wathani ta Amerika, ma-president mao matongoragia ihinda inini. Gĩcimo Joseph no aratũhingũrĩra mohoro maitũ ma Inoro hwainĩ na riboti ĩno. Magĩtongorio nĩ mũthikabu mũnene wa kanitha wa Anglican Jackson Ole Sapit, athikabu aya maugĩte bũrũri ndũthiĩte na njĩra ĩrĩa yagĩrĩire na nĩ ihinda mũgambo wa kanitha ũthikĩrĩrio. The constant strikes by university lecturers compromise education standards and terribly frustrate parents and students, leading to change education calendar and loss of time and financial resources. Government must swiftly act to address the lecturers' grievances and solve this perennial problem once and for all. Athikabu ya maugĩte gatiba ya bũrũri ndĩratĩo na ikinya rĩa atongoria kwenda gũthogana gwĩka mogarũrũku makĩria kuongerera ihinda rĩa wathani rĩa president nĩ mũgarũ na wendi wa mũingĩ. It is unacceptable for some politicians to want to extend their stay in office, and the provision of our constitution must be upheld. We demand the 5-year election cycle is protected and maintained. Ũndũ ũngĩ ũrarakĩte kanitha kũringana na Sapit nĩ ungumania ũrĩa ũrahĩnga ũthii wa na mbere, makĩũria honge cia kũrũa na ungumania gwĩtĩkĩrio kũhũthĩra magego mao kũrũma. EACC be granted prosecutorial mandate that would enable them to perform their duties without interference from the Office of the Director of Public Prosecution. We demand that the government officers who have been mentioned in corruption cases must resign or step aside until their cases are investigated and conclusively determined. This will show seriousness with which the government handles corruption cases. Ihinda-inĩ rĩu Ole Sapit thengia wa gũtũgĩria thirikari nĩ gũtua itua rĩa kũrĩha arĩa makuĩrĩire kana kũgurarĩra mĩrũrũngano, nĩ atetetie gũcagũrwo gwa kamĩtĩ ĩrĩa ĩratongoria mĩhang'o ĩno, akiuga rũhonge rwa kũrũĩrĩra ihoto cia ũmũndũ bũrũri-inĩ nĩo mabatiĩ gũthukĩrwo wĩra ũyũ. We note that the High Court has issued conservatory orders against the recently launched task force. However, We do note that there are already constitutional offices that have the mandate to carry out the obligations. For instance, the Kenya National Commission on Human Rights. We see no reason why these commissions should not be mandated to task the task at hand, and including preferring any judicial interventions for the victims so that justice may be served and not delayed any further. Athikabu aya nĩ morĩtie kũgathĩkwo kwa watho wa kũrũgamia kambĩini cia tene, makiuga mũingĩ ndũkwamũkĩra tabarĩra iria mehokete mahingĩrio nĩ thirikari. We urge political leaders to focus more on service delivery and spare the nation with early campaigns. These campaigns are creating political squabbles and uncertainties. Handũ-inĩ ha Inooro TV, njĩtagwo Gĩcimo Joseph. Thengio Gĩcimo nĩ riboti ĩyo. Mũthia thirikari nĩ ĩtĩkĩrĩte atĩ abithaa wa borithi Benedict Kabirũ ũrĩa wĩrĩkanaga kũũra arĩ birigiceni-inĩ ya kũiga thayũ bũrũri-inĩ wa Haiti nĩ mũkuũ. Minista wa ũgitĩri Kipchumba Murkomen atarĩirie atĩ bamĩrĩ ya Kabirũ nĩ ĩrĩkĩtie kũmenyithio ciĩgiĩ gĩkuũ gĩake thutha wa hakuhĩ mĩeri 7 ya kũhithania ũhoro wĩgiĩ obithaa ũyũ. Bamĩrĩ ya Kabirũ ĩrĩa ĩhandĩte cira igoti-inĩ gũthing'ĩrĩria thirikari ĩmahe ũhoro wa kũrĩa mwana wao arĩ ĩkoretwo ĩkiuga thirikari ndĩkoretwo ĩkĩmahe ũhoro kiumbũro. Ndũmĩrĩri ya Murkomen hamwe na rũhonge rwa borithi yũkĩte thutha wa marakara ma mũingĩ thutha wa president arĩ bũrũri-inĩ wa Amerika kwanĩrĩra atĩ Kabirũ nĩ akuĩte na bamĩrĩ yake ndĩmenyithĩtio mbere ya rĩanĩrĩra rĩu rĩa president. Mr. Kabiru lost his life in unfortunate circumstances that were actually not directly related to the shooting by the those people. I think it was in the case of protecting colleagues, and the whole report is going to be made public by the IG, but the family has been informed. The National Police Service visited his family yesterday. It may have been, I saw some people raised concerns that the message from the president went public before his family was visited. When that news was confirmed, the National Police Service dispatched a team to visit the family. Na tũgĩtigana na riboti ĩyo ta ũrĩa ĩharĩrĩirio nĩ mwandĩki witũ Mwangi wa Maina, tũthiĩ na mbere kũrĩa Akenya 6 harĩ 10 manyitĩrĩire atĩ bũrũri ndũrathiĩ wega, gũkũ mũkenya ũmwe tu harĩ 10 akĩoneka kũgĩa na mwĩhoko na barabara ĩrĩa thirikari ya Kenya Kwanza ĩragereria bũrũri. Itũmi nene cia Akenya kwaga kũiganĩra nĩ thogora wa igũrũ wa mũtũrĩre, thogora wa igũrũ wa kwamũkĩra motungata ma ũrigiti igũrũ rĩa itũmi ingĩ. Ũũ nĩ kũringana na riboti ya kambuni ya Infotrack ta ũrĩa mwandĩki witũ Gĩtonga wa Wambui aratarĩria. Kũringana na ũthuthuria wa kambuni ya ũngania wa mawoni ma mũingĩ ya Infotrack ũrĩa wekirwo gatagatĩ-inĩ ga tarĩki 13 mweri wa kanana nginyagia tarĩki 25 mweri o ũcio mwaka ũyũ tũrĩ, harĩ Akenya 10 arĩa morĩtio kana nĩ makenetio nĩ barabara ĩrĩa thirikari ya Kenya Kwanza ĩgereirie bũrũri, Akenya 6 marauga bũrũri ndũrathiĩ wega, gũkũ 2 harĩ 10 makiuga thirikari ĩkinyĩre hau, 1 harĩ 10 ataramenya kana nĩ kwega kana nĩ kũũru. Namba ĩno ya Akenya arĩa marauga bũrũri ndũrathiĩ wega ĩkoretwo ĩkĩongerereka mwaka thutha wa ũngĩ, Dalili iria cionanĩtie kwaga mwĩhoko kwa Akenya na thirikari ya Kenya Kwanza iria ironeka kwaga kũrũmbũiya maũndũ marĩa Akenya marakaĩra mũthenya thutha wa ũngĩ. Si tuko na mpango hii ya bottom up, tuko ready, hatuko ready. Itũmi cia Akenya arĩa matarakenio nĩ thirikari nĩ kwambatĩra gwa thogora wa mũtũrĩre, marĩhi ma igũrũ ma kwamũkĩra ũgima wa mwĩrĩ, mũbango ũtararuta wĩra wa SHA, thogora wa igũrũ wa gĩthomo, ungumania, mĩtaratara ĩtaraguna mũingĩ igũrũ wa itũmi nyingĩ, ona gũtuĩka ici nĩcio makururĩire na karamu gatune. Majority believe the country is headed into the wrong direction. They revolves around economic issues. If you meet 10 Kenyans, 7 of them will talk about high cost of living. That's how severe it is. Ũndũ wa gũkururĩra nĩ atĩ mathĩna maingĩ ma Kenya maumanĩte na ũkunderu wa mũhuko na kwaga gũkinyanĩra gwa tabarĩra cia mũthingi kũrĩ Akenya, na kuma rĩrĩa thirikari ya Kenya Kwanza yoire wathani, mathĩna maya makoretwo o makĩongerereka hatarĩ kĩhonia. Handũ-inĩ ha Inooro TV ĩtagwo Gĩtonga wa Wambũi. Thengio Gĩtonga. Rĩu tũgĩthiĩ na mbere, commission ya ithurano na mĩhaka bũrũri-inĩ ĩkarugũria wandĩkithia wa aikia a kura mũthenya wa Jumatatũ na itanya rĩa gũtonyia makĩria ma andũ mirioni 6.3 rejista-inĩ ya aikia a kura. Commission ĩno yũrĩtie andũ ethĩ mathare mweke ũyũ na meyandĩkithie kwa ũingĩ nĩguo mũthenya wa gĩthurano magatua matua mao ma gũtuĩka kana matua megũkũrĩkana. Wawerũ wa Nyambura ena ũhoro ũyũ makĩria. Mbere ya kamĩtĩ ya ũthingatithia wa gatiba mbunge-inĩ ya bũrũri, komishona othe 7 a komishoni ya ithurano na mĩhaka mekinyĩtie gũtarĩria mĩtaratara ĩrĩa marĩire kũgomania wĩra ũrĩa manyuĩrĩire muma ũrĩa ũrahũrwo cabi nĩ wandĩkithania wa aikia a kura. On Monday next week, 29th September, we are launching the voter registration, continuous voter registration exercise across the country. Wandĩkithia wa aikia a kura ũkarĩrwo na matĩna merĩ. Itĩna rĩa mbere arĩ icigo-inĩ ciothe cia ũmbunge, icigo, wodi na kaũntĩ iria ciĩna ithurano, wandĩkithia wa aikia a kura ndũgũtabanio tondũ watho nĩ ũgirĩtie. Cigaturanĩrio na bũrũri handũ warũma irũngo-inĩ rĩa kerĩ rĩrĩa rĩgatambio nginyagia matũũra-inĩ. But we would like to assure residents of those regions where they have by-elections that immediately we conclude the by-elections, we open the registration process. So we'll have that registration launch in Kajiado, and we hope Kenyans will come out in large numbers to register, because they have been waiting for this to start. Maũndũ marĩkĩrĩra ũrĩa IEBC ĩratanya gĩthurano kĩa mwaka wa 2027 nĩkĩo gĩgakorwo na aikia a kura arĩa aingĩ mũno. Gĩcunjĩ kĩa 70% kĩa aikia a kura othe gĩthurano-inĩ kĩu magakorwo marĩ andũ ethĩ, na nĩkĩo kuma Jumatatũ kambĩini ya IEBC nĩ ya kũũria andũ ethĩ arĩa mateyandĩkithĩtie mathare mweke ũyũ. How are you planning to go about it so that we really realize this dream of registering as many voters as we intend? We know the 6.3 from National Registration Bureau either have ID or they have already applied for ID. So this is more accurate data for projection purposes. But that does not mean if the National Bureau registered more people and give them more ID, we shall not register. You can be challenged on the legality of using the information of the Bureau. Yes. I hope we are all together. We really need to really be clear on this. Gũkĩrĩ ũguo, kĩbarũa gĩgakorwo kĩrĩ kũmba wega na werũ ceceni cia gũikĩria kura kuona cigakorwo cirĩ makĩria ma 50,000 nĩguo ciganĩre namba ya aikia kura gatagatĩ ka 500 nginya 700 harĩ o ceceni ta ũrĩa watho ũkoragwo wathĩrĩirie. Gĩthurano-inĩ kĩnene kĩhĩtũku kwarĩ na ceceni 46,000 cia gũikĩria kura. Komishoni aya marĩ ona kĩgeranio gĩa kwagĩrithia ũthiũ wa ũrũgamĩrĩri wa IEBC makĩria thutha wa njatũkano ĩrĩa yaumĩrire gatagatĩ ga komishoni ĩrĩa yatongoragio nĩ mũtigairĩ Wafula Chebukati. Aya magĩtĩkanĩria atĩ mena wendi wa gũkinyanĩria mĩhĩtwa yao kũrĩ gatiba, bũrũri na Ngai. As a commission, we will work our own internal mechanisms to make sure we remain together. The commission does not rupture on its own. The commission ruptures because of your outside influence. No taũku wa ũritũ wa gĩbarũa kĩrĩa kĩrĩ mbere yao, komishona a IEBC meranĩire atĩ nĩ meharĩirie kũrũnga marũngo mothe ma ũtungata wao kuma kũrĩ mũtaratara wa kwandĩkithia aikia a kura nginya gũkanĩrĩra mũhotani wa gĩthurano kĩa mwaka wa 2027. Ngĩribotera Inooro TV kuma cikaro-inĩ cia mbunge ya bũrũri kaũntĩ-inĩ ya Nairobi, njĩtagwo Wawerũ wa Nyambura. Ngatho cia mwanya Wawerũ wa Nyambura nĩ riboti ĩyo yaku ĩrĩa rĩu ĩrera andũ ethĩ meyumĩrie kuma mũthenya wa Jumatatũ nĩgetha makĩiyũkie mweke wa gũtuĩka aikia a kura bũrũri-inĩ. Gũkinyĩria hau tũkinyĩte tũkwamba tũikĩrie o hanini tu nĩgetha tũcoke tũcokererie ikereka-inĩ rĩa kerĩ tũrĩ na mũkũikũ wa mohoro. Rũgendo rwa Anupama. Ndĩrenda ũnyitĩrĩri waku Anupama. Rũgendo rwa gĩkeno. Rĩu ngorwo ngĩgerera rĩera-inĩ na we gũtirĩ hĩndĩ ũnogagio nĩni. Kũragwo ngoro. Sorry. Sorry ya gwĩka atĩa? We rĩu watunyire Anupama mũthuri wake. Ona niĩ nĩngwendete. Na kwĩmenya. Ũmenye niĩ rĩu ndirĩ mũtumia wake kambia. Rũciũ ndĩrenda mũkorwo mumĩte gũkũ nyũmba ĩno na mũkauma nginya wĩra-inĩ. Rũgano rũrũ rũkĩerekera gũkinya mũthia nĩegũkinyanĩria merirĩria ma ngoro yake. Ingĩhota atĩa kũgĩa na kĩambĩrĩria kĩerũ? Wĩrorere tabarĩra ya mũico ya Anupama gatano gaka thaa 1:40 cia hwaĩ-inĩ. Kwa makĩria ma mĩaka 20, Direct Line Assurance makoretwo marĩ kambuni ya gũkũhe insurance ya kwĩhokwo kũrĩ ngari cia ũkuui wa mũingĩ, magĩtigĩrĩra atĩ Akenya nĩ makuo na gũthiĩ thabarĩ ciao marĩ agitĩre. Na gũkinyĩria gatagatĩ ka mweri wa 9 mwaka ũyũ, nĩ tũrĩhĩte makĩria ma ciringi bilioni 1.5 cirĩ claims. Gĩkĩ kĩrĩ ta kĩonereria kĩa wĩrutĩri witũ harĩ kũhingia kĩrĩkanĩro gitũ kũrĩ customers aitũ. Nĩguo kwamũkĩra insurance cover yaku ũmũthĩ, aranĩria na agent waku ona kana ũcerere rũhonge rwitũ o ruothe rũrĩa rũgũkuhĩrĩirie, na ningĩ no ũhũre thimũ 0711 030 000. Wĩna Direct Line Assurance o mũthenya wĩ mũgitĩre. Kambuni ya Royal Credit ĩrĩa nĩyo ĩkoragwo na shares nyingĩ mũno kwa Direct Line Assurance nĩ mehotorete gũtigĩrĩra atĩ kambuni ya Direct Line nĩ yagacĩra na gũtungatĩra customers ao ũrĩa kwagĩrĩire, ĩrĩ ta kambuni ĩrĩa ĩtongoretie harĩ kũheana insurance harĩ ngari cia ũkuui wa mũingĩ. Hamwezi wait? Premium, si complicated. Kupika leo premium, si complicated. Unabai, unapika, unashiba. Lea Premium. Lea Premium Flour, nurturing the world. Available in a store near you. Looking for unbeatable deals? Citizen Duka has you covered. Get 1.5 Jik regular bleach at 745 shillings, down from 798 shillings. 800 grams bar soap at 205 shillings, down from 230. And 200 grams toss at 79 shillings, down from 105 shillings. Shop conveniently on citizenduka.com or on the Viusasa app and have everything delivered directly to you. Citizen Duka, the home of discounts. Citizen Duka, the home of discounts. Uri mwega njĩtagwo Paul Waiganjo. Ĩ hihi nĩwe kuma taũni-inĩ ya Thika gũthiĩ Matuu nĩ ndagĩka 30 na kũingĩra mũgũnda-inĩ ũyũ tũrakwenderia nĩ mita 900 na twĩna special offer ĩno ya thogora wa 250,000 na no ĩgũtue gĩtonga rĩu ona thikũ cigũka. Deposit nĩ 50,000, balance ũrĩhe na mĩeri 6. Oho twĩna broti mwena wa Juja Farm iria tũrakwenderia 550,000. Kũrĩa Malaka Gunda Road twĩna broti cia mũigana wa 50 by 100 iria tũrakwenderia 480,000. Kamakis nĩ 1 million, ona kuo Nyahururu gwa Kong'u nĩ 200,000. Kwa ũhoro makĩria tũhũrĩre thimũ namba 0721 077 077 na ũtũcerere Jewel Complex Roysambu second floor kũrigania na TRM. Introducing Wigo, your trusted ride. The ride with the most reliable, verified, efficient and transparent drivers. With fabulous cashback incentives for passengers, each trip on Wigo feels like an upgrade. Download Wigo from Play Store or App Store or SMS Wigo to 20425 and ride with confidence. Wigo, let's go. Na githĩ cũcũ ndiramwĩrire gũkũ ti irio tũheagwo nĩ kũgũra tũgũraga. Anjĩra warega kũnjĩkĩrĩra njĩre Nick. Boss, Inspector Kamau nĩwe mũndũ mwega gũtũrehera kĩongo kĩa Inspector Daniel. Ti ũguo. Niĩ nĩ ndĩrathĩnio nĩ andũ ngĩũrio kũrĩa arĩ ũmũhithĩte kũ maragũthumbũra nĩkĩ? Nĩ ngatho nĩ gũthiĩ na mbere gũikarania na ithuĩ, nĩ twacokereria tũthiĩ na mbere na mohoro maitũ. Andũ erĩ nĩ makuĩte na ũmwe akagurara ũru thutha wa kũgwĩrwo nĩ itangi rĩa maĩ kĩganda-inĩ kĩmwe gĩa gũthondeka katoni taũni-inĩ ya Juja kaunti-inĩ ya Kiambu. Agĩkĩra ũhoro ũyũ mũkonde, mũnini wa komishona Juja Daniel Ndege augĩte erĩ aya mararĩ gatagatĩ-inĩ ka andũ atano arĩa marathondekaga itangi rĩrĩ, no kwa mũtino itangi kana itingĩ cia thimiti iria ciranyitĩte itangi rĩrĩ rĩrĩ igũrũ ciraunĩka na kũgwa. Atatũ aya marakomeirwo nĩ itangi rĩrĩ na maĩ na erĩ marate mĩoyo hau hau, gũkũ ũmwe akĩhanyũkio thibitarĩ-inĩ arĩ haceke kũrĩa aramũkĩra kana aramũkĩra ũrigiti. Wafanyikazi watano walikuwa wanafanya kazi, walikuwa wanachenga tangi ya maji ambayo ni ya iron seats, lakini ilikuwa supported by the concrete pillars. Kampuni yenyewe inaitwa Pulp and Paper Company Limited hapa pande ya Milimani, mahali inaitwa Saiso area. So hawa wafanyikazi watano walikuwa na tengeneza hii tank, na katika hiyo mwendo wa saa 8 hiyo tank ili collapse. The pillars ni kama zilikuwa weak, zika collapse, and on the process wafanyikazi watatu kati ya wale watano wakaweza kuangukiwa na hiyo tank, na wawili walikufa papo hapo. Tũrĩ o riboti-inĩ icio cia kĩeha, itu rĩa kĩeha nĩ rĩgũmĩire aikari a itũra rĩa Samutet wodi-inĩ ya Kapsoit gĩcigo-inĩ kĩa ũmbunge kĩa Ainamoi kaunti-inĩ ya Kericho thutha wa mwanake ũmwe wa ũkũrũ wa mĩaka 19 gũtemanga na kũũraga andũ atatũ a nyũmba ĩmwe, thutha ũcio nake agacoka kũũragwo nĩ mũingĩ ũrĩa uma na matũkũya. Agĩkĩra ndeto ĩno mũkonde, komanda wa borithi kaunti-inĩ ya Kericho James Ngetich augĩte mwanake ũyũ ũrĩa ũĩkaine ta Evans Kiprop wa mĩaka 19 arokire kuoya banga na gũtemenga tatawe wa ũkũrũ wa mĩaka 71, atemanga mũtumia wa mũrũ wa nyina wa ũkũrũ wa mĩaka 28 o hamwe na kana kanini ka mũciĩ ũcio ka ũkũrũ wa mĩaka 3. Ona gũtuĩka gũtirĩ kũramenyeka gĩtũmi kĩa mwanake ũcio gũtemanga na gũtabania ngero ĩyo, kũrerĩkana aikari kũrerĩkana ararĩ mũhũthĩri wa bangi na ndawa ingĩ cia kũrebia, kuona nĩ erĩga kũhingĩrwo thero na mahĩtia ma ũhũthĩri wa ndawa icio mĩeri 2 mĩthiru. Nielekea dukani nikaambiwa na mwingine hapa walikatwa watu kwa Samuteta hapa hivi pamoja na mtoto yake ilikatwa. Nikahusunika, nikarudi nyumbani nikaambia mama yake, kumbe imekatwa mtoto yetu. Huyu kijana mhusika mkuu ni kijana wa miaka 19 ambaye anajulikana kwa jina Evans Kiprop. Huyu kijana kulingana na historia ambayo tumeweza kupata ni kijana amewahi kufungwa, amewahi kupelekwa approved school, na amewahi kushikwa na akatoroka, na ni kijana ambaye tunaweza kusema kwa Kiingereza ni mhalifu. So leo ndio amevamia familia ambaye ni jamii yake, na tumeweza kupoteza watu watatu katika hii jamii. Baada ya hiyo kisanga, wananchi ambao walishikwa na amaki wakamvamia, na pia huyo mshukiwa amepoteza maisha yake. Tũgĩtigana na icio cia kĩeha na njũragano, tũthiĩ cia ũrigiti kũrĩa mũthia kĩroto kĩrĩa gĩathugundĩtwo mĩaka 5 mĩhetũku gĩa kwambĩrĩrio gwa thukuru wa ũrigitani mwena wa Mũkũrwe-inĩ nĩ gĩtanyĩtwo gũkinyanĩra Kuona arutwo a mbere 100 a thukuru ũyũ matanyĩtwo kũingĩra cukuru-inĩ ihinda-inĩ rĩa ciumia 2 ciũkĩte. Thukuru ũyũ ũrĩa nĩ wa 91 wa ũrigiti gũkũ bũrũri-inĩ nĩguo ũgũkorwo ũrĩ mũnene mũno thĩinĩ wa kaunti ya Nyĩrĩ. Mũingĩ wa itũũra rĩa wa mũtitũ kũrĩa ũrakwo ũkiuga nĩ ũkũhingũra mĩeke ya mawĩra mwena ũcio, ta ũrĩa Theuri wa Mbogo aratarĩria. Ihinda-inĩ rĩa ciumia 2 ciũkĩte, thukuru wa ũrigitani wa KMTC Mũkũrũ-inĩ ũgũkorwo ũkĩhingũra mĩrango kũrĩ arutwo a mbere 100 na kũnina mũrigo ũrĩa ũkoretwo ũgũmĩire mathukuru ma Nyĩrĩ na Othaya. Tutakuwa na wanafunzi kutoka sehemu zote za Kenya, kutoka Mandera, Migori, Turkana, Kisumu. Ikereka rĩa gatatũ rĩa waki wa thukuru ũyũ rĩkĩrugũrio ũmũthĩ kũrĩa nyũmba cia toro irugũrĩtio. Tabarĩra ĩno ĩgĩtanywo kũhingũra mĩeke mĩingĩ ya mawĩra, kuona mũthia arutwo makĩria ya 5,000 nĩo marĩthomagĩra kuo. Nĩ marĩendaga mboga, nĩ marĩendaga itũngũrũ, nĩ marĩendaga nyanya, na nĩ marĩendaga nginya ona arutani arĩa magũka nĩ makwenda gwa gũkoma. Itũra rĩrĩ nĩ gũteithĩka na arutwo gũkorwo nĩ magũkorwo makĩbatara nyũmba cia gũkoma. Andũ a itũra rĩrĩ nĩ arĩmi mũno makĩria a iria ona irio cia mĩgũnda. Ũguo nĩ advantage nene mũno atĩ aruti a wĩra thĩinĩ wa mathibitarĩ ma Mũkũrwe-inĩ level 4 na health centers na dispensaries nĩ ĩgũkorwo ĩkĩongerereka makĩria. Mũrutani mũnene wa thukuru wa ũrigitani wa Nyĩrĩ Sami Amdani, ũrĩa nĩwe ũgũkorwo arĩ mũrutani mũnene wa ihinda wa thukuru ya kiuga kwambĩrĩria mweri ũkĩte nĩguo arutwo a mbere 100 matanyĩtwo. Na kabla tukaribisha hata hii project, kuna project ingine mheshimiwa alianzisha pale. Tuko na tuition block inaendelea pale yenye ilikarimu 48 million shillings na inaendelea kumaliza. Akĩaria hĩndĩ ya mĩhang'o ya kũngania maoni, mũmbunge wa Mũkũrũ-inĩ wa Kĩrĩ John Kagucia akĩũria mũingĩ kũhĩmbĩria mĩeke ĩrĩa ĩroka na kwambĩrĩrio gwa thukuru ũyũ wa ũrigitani. Ndĩrenda mwambĩrĩrie gwĩciria ũhoro wa nũ ũrĩheanaga irio gũkũ. Ti atĩ nĩ ũkwandĩkwo mess kũruga mess, aca, ũguo tiguo ndĩrauga. Nĩ ndauga ũhoro wa wealth creation. Thũkũma iria irĩrĩagwo nĩ irĩkũ? Nyanya, ndũma, maũndũ macio mothe. Tondũ hau noho tũngĩhota gũthondekera mbe. Niĩ ndirĩ hĩndĩ ingĩrehe mũndũ kuma Nairobi kana kũrĩa kũngĩ, tũkarehaga andũ na mbathi haha mabundi, hwainĩ magacoka. It is very expensive. Koguo the best way nĩ kũrutana andũ a gũkũ. Handũ-inĩ ha Inooro TV kuma kaunti ya Nyĩrĩ, njĩta Theuri wa Mbogo. Kwambĩrĩria tarĩki 29 wa 9 mwaka ũyũ. The 50 we ndũkamake, no nginya ithuĩ tũhotane. Rũgano rwa kwĩyũmia. We ta wĩrorere arũme aya gatagatĩ kao, we nowe mũirĩtu. Kĩo. Mwathani ndeithia. Na rwendo. Rĩu nĩkĩo gwĩkaga nĩ ndirica ya ngari ya ũkwendaga kũgũthagũtha. Kĩrĩa arerirĩria nĩ mũtũrĩre mwega wake na wa bamĩrĩ yake. Na Kenny TM agoka. Andũ aya matiheaga mathaa mene gĩtĩo, mahingĩte barabara yothe, nĩ matereba aritũ mũno. Mũhũri biacara mũtongu. Ndereba nĩ mũtumia. Ũrĩa ũragarũrania mũtũrĩre wake. Wĩrorere Saviki Safari kwambĩrĩria tarĩki 29 wa 9 mwaka ũyũ. Mũrĩega, njĩtagwo Wanjirũ na ndĩ mwendia wa indo cia thoko na cia marĩmarĩ. Ndamenyeire Fahari Homes gũkũ kwa Inooro makĩgathĩrĩria mburoti ciao cia Kĩthioko na ngĩethana nao na makĩndwara site visit. Ndakenirio mũno nĩ Kĩthioko tondũ budget yarĩ ya mũhuko wakwa na ĩ hakuhĩ na barabara. Nĩndagũrire mburoti ona ndĩrenda nĩmage njũgũ na mboco nyendagie na wholesale. Ĩni, njĩtagwo Benson Monana, director Fahari Homes, na ndĩ haha gũkũririkania tũrĩ na broti gũkũ mwena wa Kĩthioko na thogora wa ciringi 160,000. Broti ici tũkũirigĩire wega, ciĩna rĩndĩ taitũ, na ũngĩenda gũciona tũhũre thimũ namba 0704 000 111 kana tũcerere Kamakis Naivas Building, third floor, office number T7. Fahari Homes, twĩ sawa. Fahari Homes me sawa. Companies are actually closing because of tax. It's quite very serious. And I think if there is something that governments now need to look at, it has gone global. There are many tax laws that we have that are global based, what we call international tax, transfer pricing, international agreements, double taxation treaties. Those are very complex things. Now, the question and how it spills over to the economy is we have a big informal sector. So many of us have not gone to school. We are just operating our kiosks. But some of these kiosks make more than 1 million. Watch this story and more. Download the Citizen Digital app or visit www.citizendigital.com and find the Citizen Originals portal. Kenya's number one app, Citizen Digital. Unga nyororo kwa ugali moto, keto kwa masonko, basi unga ni gani? Niambie ni gani? Unga ni gani? Kama sharaha premium. Mimi ni Bahati, walinijua kama mtoto wa mama. Siku hizi wananiita mtoto wa Kafagara. Ni unga nyororo, nyeupe, inanukia na inapatikana kote nchini. Ha marĩtwa makwa nĩ Hana Wangũ kana nyina wa Feithi kuma Mũtonya. Ndatũire ndĩrirĩirie kũgũra mburoti no nĩ ũndũ wa ũrĩa na hau thutha ndatete mbeca ngĩgeria kũigithia ngaigua guoya. Nĩ ndoire ikinya ngĩũka gũkũ gwa Top Care na makĩndarĩria mĩtaratara mĩega ya kũgũra mĩgũnda na rĩrĩa ndonire nĩ ehokeku rĩ ngĩmageria na kũgũra puroti ĩmwe ndore kana nĩ mekũhe title deed. Nĩ maheire title deed o ta ũrĩa twarĩkanĩire na rĩu nĩ ngũrĩte mburoti 10 na title deed ciakwa ciothe nĩcio ici. Twina mugunda Juja uria turakwenderia 595,000 na kuo Joska Kagudo Road tukakwenderia 395,000. Tuhurire thimu 0708 000 999. Top Care ni muciĩ waku mwihokeku wa uigithia. Ruiru Mabati Factory, kambuni ngũthi ĩrĩa ĩhotanĩire harĩ ũthondeki wa mabati gũkũ bũrũri-inĩ. Rĩu nĩ mokĩte na wathi mwerũ marĩ na mabati ma kĩrĩu mathondeketwo na ikĩro cia igũrũ, ĩndĩ nĩ matigagĩrĩra mũciĩ waku nĩ wagĩa na riri wa mwanya. Endia mega tu a Ruiru Mabati nĩ makũheaga specialized service, ũgathondekerwo mabati kũringana na mũigana, design kana rangi ũrĩa ũgũkenagia, ũkagĩa na nyũmba kĩrorerwa na thogora mũbacĩrĩre. Waigĩrĩra order yaku tũgagũkuĩra mũrigo nginyagia site yaku in 72 hours. Shera wabici citũ Ruiru Town, ningĩ no ũhũre thimũ 0111 050 700. Golden Dream Land and Properties Limited tukureheire kamata ofa ya ushindi 50 by 100 bei ekahuru shua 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 830,000 cash. Nawe urenda kuriha kahora kahora, deposit ne 200,000. Nakwa Joy Gardens Masinga 50 by 100, Precious Gardens Malindi 100 by 100 quarters, bei ne 199,000 cash. Marehine title deed inclusive. Tusherere Ruiru Town BD House third floor. Thimũ 0718 00 44 55. Golden Dream Land and Properties Limited. Title deed is our DNA. O ta muthia rũgambi rũu rũtwĩraga tũhiũke iharo-inĩ tũmenye ũrĩa maũndũ maikaire. Kĩrabu gĩa KCB na arĩa thutha wa ngucanio ĩmwe ya rigi nene bũrũri-inĩ KPL marũgamĩire namba 3 mũthenya wa gatano makanyita ũgeni Mathare United kĩharo-inĩ kĩa Ulinzi Complex. Ngucanio ya KCB ya mbere wikendi thiru magũthire Tusker FC na bao 2-0, rĩu magĩtanya gũtwarithia na mbere rekodi ya maumĩrĩra mega. Mathare United nao mahotirwo nĩ Posta Rangers na bao 2-1. Jumamothi Rangers makanyita ũgeni Tusker FC na Gor Mahia makagenera Sofapaka kĩharo-inĩ kĩa Dandora. Ni yule yule Boniface Omondi Owino Bajaj. Walikuwa wapi Safa Ulinzi Tusker FC? Na riboti ĩyo ya mathako ta ũrĩa harĩrĩirio nĩ mbũtũ itũ ya mohoro ma mathako hamwe nao mũgũre wa Karũirũ na Festus Lango nĩyo ĩgũtũtirihĩra mohoro maitũ ma Inoro hwaĩ-inĩ ihinda rĩrĩ. No rĩu maya na mangĩ maingĩ na njĩra ndaya megũgũkinyĩra wona ciahanda Inoro thaa 3 mohoro-inĩ maitũ ma thaa 3. No ririkane noho tũkoragwo na itugĩ cia bata thĩinĩ wa mohoro maitũ ma aramithi. Gĩtugĩ kĩmwe nĩ ng'ano cia nduthi, Julius Karĩithi wa Mũnene akĩaranĩria na atwarithia a nduthi cia gũtuĩkania ng'ongo, nduthi iria cithiaga mwĩgangaro matũra matiganĩte. Na niĩ ngũka haha na tabarĩra ya taũkĩrwo kũrĩa tũgũtaũkĩrwo igũrũ rĩgiĩ birigiceni ya gũcokia thayũ bũrũri-inĩ wa Haiti. Ngatho cia mwanya, tũtigĩcemania hĩndĩ ĩyo. Mũmemerekia witũ na njĩra ya ciĩko nĩ Stanley Kinyanjui, niĩ na niĩ njĩtagwo Harun Njoroge wa Maina.